Mũingĩ taũni-inĩ ya Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga marĩ ũgwati-inĩ wa kũnyitwo nĩ mĩrimũ kumana na kĩara gĩkĩ kĩrĩa kĩrĩ gatagatĩ wa taũni ĩno na gĩkoretwo arĩ gĩtango kũrĩ aikari hamwe na ahũri biacara. Kũringana na Philip Wachira, mĩeri ĩrĩ mĩhĩtũku, thirikari ya kaunti ya Kirinyaga ĩkĩrogota gĩko gĩkĩ na gũkĩeheria, ĩndĩ mathiĩte na mbere na gũte gĩko haha mũgarũ wa watho kuona hatiagĩire gũkorwo na kĩara. Ya ngavana wĩ igũrũ nĩ etĩkire gũtwathĩkĩra na akiigua makaya maitũ agĩtuĩka wa gũka kũthengia mbolea. No rĩu kahinda ka mweri ũmwe ũthiĩte kũthira mbolea ĩcokete o ta tene, na nĩkĩo ndĩramahoya atĩrĩrĩ, nĩ metĩkĩre gũtũrehere matangi marĩa mekĩragwo mahuti nĩgetha ona twarĩkĩrwo matangi acio mahuti mekĩragwo matangi-inĩ acio. No mbũre thirikari ya wĩ igũrũ mbolea ĩno yeherie haha na marete matangi acio Philip Wachira aragweta tondũ nĩ bandũ banini mũno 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 na andũ aya matuĩkire atĩ ona andũ aya merũ moke meberie mbolea haha no Pastor Philip etanire. Ti ihinda rĩnene kuma mbolea ĩno yathengio ona mĩeri ĩrĩ ti mĩthiru ĩrĩa karagita karokire gakarabokera na baratigwo batarĩ kĩndũ na rĩu ũmũthĩ mahuti macio nĩ macokete o ta ũrĩa mararĩ na rĩu koguo batiragereka. Hau kabere kĩara gĩkĩ kĩrarutaga kĩera kĩũru kũrĩ aikari na gũcũngĩria mĩrimũ ya kũhihia, no rĩu kĩramundio mwaki o rũcinĩ tene ndogo ĩkerekera mĩciĩ-inĩ ya aikari. Nĩ ũndũ ndogo ĩraraga mbere ĩgĩtoga, ĩrĩa ĩgakio Jumamosi, mwaki ũraraga ũgĩakana nginya rũciũ. Na rĩmwe nĩ makagia nginya mataĩri ma ngari, ndogo ĩgakorwo ĩirĩte ĩgatogoroka gũtogoroka. Noguo nginya macingira no marathũka. Nĩ heitagwo takataka imwe na itagĩrĩirwo gũkorwo igĩitwo ta manyamũ ma thibitarĩ, ma bandage, mapamper ma andũ agima arĩa makomete thibitarĩ iria i surrounding. Rĩu ciacoka ciacinwo tũgakorwo ũcio nĩ thĩna ũngĩ. Rĩu nĩ tũrakĩrigwo kana nĩ kanitha ũgũthama wethe kũndũ kũngĩ kana nĩ atĩa tũgwĩka tondũ acirika nĩ morire na rĩu magĩthiĩ kũndũ kũngĩ rĩu moka gũcũthĩrĩria kana mbolea nĩ ĩthengetio nĩgetha moke kanitha. Kĩara-inĩ gĩkĩ, imwe cia indo iria irateo nĩ cia kuma thibitarĩ na iria nĩ ũgwati kũrĩ mũingĩ, kuona ona kĩara gĩkĩ kĩrigicĩirio nĩ mĩciĩ ya andũ. Aba neighbor ya mbolea ĩno ĩna kanitha, kanitha nĩ ĩthirĩte andũ nĩ ũndũ wa ndogo ta ĩno mũrona ĩkiuma aba beta rĩu ũngĩrora ndogo ĩrĩa ĩ aba ũguo nĩ nyingĩ mũno. Ona ithuĩ no tũrahũmahũma nĩ ũndũ wa ndogo ĩyo. Nyũmba ici cia gũkombora nĩ ciorire, andũ nĩ maregire gũkombora makĩthama nĩ ũndũ wa ndogo ĩyo. Aba neighbor nabo bena plot ĩngĩ, nake mwana waku ũikaraga akĩrwararwaraga nĩ ũndũ wa ndogo ĩno. Akorwo nĩ rĩrĩa kwaura, gĩko kĩu gĩakuo nĩ maĩ gĩtwaragwo gwakwa mũgũnda. Indo icio nĩcio tũcokaga kũrĩa, koguo nĩ tũra affect nĩyo na njĩra nyingĩ. Takataka ĩno na twarie biũ ĩtiagĩrĩire gũkorwo mbolea thĩinĩ wa taũni tondũ twĩ taũni. Rĩu nĩ matetetie thirikari ya kaunti ya Kirinyaga kumana na kwaga kũmarũmbũiya na kuongerera matangi ma gũte gĩko taũni-inĩ ĩno, ũndũ ũrĩa ũtigĩte mũingĩ hatĩka-inĩ. Bandu aba nĩ bandu banini mũno, thirikari ya wĩ igũrũ ĩna power ya kũbanda mĩtĩ bandu aba bathire mbolea. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni ya Kagumo kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wainaina wa Kĩariĩ.